nayo iria ciĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa magathĩti mothe nĩ cia gĩkuũ gĩa Pope. Yandĩkĩtwo "Papa apumzika". Hena mbica yake haha ng'emu mũno, na aciarirwo kũrĩ mwaka wa 1936 na arakuire mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Rĩu kũratuĩka Papa Francis ũrĩa ũrakorirwo akĩhurũka mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo atongoretie mitha theru mũthenya wa kiumia mũciĩ-inĩ wa Vatican. Rĩu Papa nĩ atanyĩtwo gũtuĩka atĩ we nĩ ekũhurũkio kiumia gĩkĩ, na kũratuĩka atĩ rĩu arakĩkoretwo ena homa njũru ĩrĩa ĩtagwo pneumonia, no rĩu nĩ kũratuĩka kũringana na riboti nĩ arakuire kumana na thĩna wa gũkua ciĩga, na nĩ tũgũcigua nginya mohoro-inĩ maitũ. Ke tũingĩre kũrĩa kwa dondoo za hapa na pale. Nĩ ũmũthĩ twakora Lofa awafokea wenzake waliomiminia pongezi kwa kununua suti mpya. Mũndũrũme ũmwe akoragwo atekũruta mbeca ciake nĩ andũ arĩa merĩkanaga nĩ mũkono birika. Akoretwo agĩteithia andũ ao na kũmagũrĩra indo, no nĩ aronekanire agũrĩte thuti njega mũno, andũ nginya maramũhũrĩra makobi. Thutha wa gũikara ecũrania, aramerire mau nĩ matharau angĩkorwo no mamũhũrĩre makobi nĩ tondũ wa kũgũra kĩndũ kĩnini toguo, atĩ oyaga nguo iria cia mĩtumba akĩkĩraga cio, agĩkĩraga nguo ingĩ iraka. Polo aliyealikwa na mpenzi wake pwani ajua hajui. Mũndũrũme ũmwe nĩ aretirwo kũrĩa Mombatha nĩ mũirĩtu maracemanĩtie nake gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, no thengia ya gũkorwo atũmĩire mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio mbeca, aracũngĩrĩirwo o kwĩrorera maĩ nĩ tondũ mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio matirĩ handũ maronanire oro na ha. Aracũngĩrĩirwo kũhaica mbathi oke nayo, mbathi ĩrĩa yũkaga kahora. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, na nĩ kũratarĩrio kĩrĩa kĩngĩtũma bengi ya Equity Bank oro ũndũ ũmwe na KCB no nginya ciendie gĩcunjĩ kĩa 30% cia bengi icio kũrĩa bũrũri-inĩ wa DR Congo. Kũringana na watho wa kũrĩa DR Congo, mũndũ wothe ũraiga bengi kũrĩa no nginya aneane gĩcunjĩ kĩa 45% kũrĩ ene kana kũrĩ aikaria kũrĩa gũgwĩtwo DR Congo. Kenya kana bũrũri wa Kenya wĩna bengi cigũkinya o igĩrĩ, Equity ĩkuo, KCB ĩkuo, na nĩ marerwo no nginya mendie kana no nginya mendie shares gĩcunjĩ kĩa 30%. Nĩ watho ũkoragwo wĩ kũu, na kũrerĩkana bengi ici ihetwo mĩeri 20 ciambĩrĩrie gũkorwo ikĩrũmĩrĩra watho ũcio mwerũ. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily na ndahiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa CBK rũrenda-inĩ rwao, mũthikĩrĩria, tũmenye ciĩgiĩ mbeca ũrĩa iracenjania. CBK mbeca tũkĩhinga mũthenya wa kana, tondũ Friday gũtiakĩrokire wĩra, twahingire na ciringi 129 na thendi 7. Sterling pound tũkĩhinga na ciringi 171, nĩ itanyĩtwo kwambatĩra ũmũthĩ, na euro ĩrĩ ciringi 147. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania, mũthikĩrĩria, mahinda-inĩ maya. Ũgĩcoka wĩra waingĩra mũhuko ũraigua ndũikaire wega, na nĩ ngakwĩra ndũkamake, twĩna nyoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũgũthakarĩria mũtũrĩre na njĩra njega. No gũkũnengereria ũthiĩ kwa Mpesa paybill number, wĩkĩre 525241, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na mbeca ici twĩ nacio, ciringi 500,000 cash money, ona ciringi 1,000,000. Wĩgũrĩre voucher, ũikare wĩ mũndũ mwega na njĩra njega, ũcokie mahĩa. Tugaga gũcokia mahĩa, gũcokia mahĩa, na harĩa ũngĩona nĩ ũkũmacokeria nĩ kũmacokia mara moja. Mpesa paybill number 525241, nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 241. Na nĩ twaiga thĩ ngathĩti ya kana twaiga thĩ ngathĩti icio, twathiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, yandĩkĩtwo na ruga ciothe nginya Gĩthweri. Ĩrauga atĩa, Mũhĩa? Ngathĩti ya The Standard, o ta ũrĩa ngathĩti ya The Daily Nation nayo yandĩkĩte, ĩna mbica ya baba mũtheru Pope Francis, ĩkandĩka "Goodbye Pope, buriani adios", na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhurũka kwa mũtongoria wa kanitha wa Gathoreki thĩ yothe, baba mũtheru Francis, ũrĩa ũrakuire mũthenya wa ira. Arahurũkire o mũthenya ũrĩa Akristiano mararirikanaga ũhoro wĩgiĩ kũriũka kwa mũhonokia Yesu Kristo, na baba mũtheru nĩ arakoretwo atongoria mitha kanitha-inĩ wa St Peter Square kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican. Ararĩ mũtongoria wa kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 12 na ararĩ we baba mũtheru wa mbere gũtongoria kanitha wa gathoreki oimĩte kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Latin America. Baba mũtheru arĩa aingĩ moimĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya na ararĩ wa 266. Kũrerwo nĩ mũndũ ũrarĩ na ngoro ya wĩnyihia, kwenda andũ othe makorwo maiganainio na ningĩ ona kwenda gũkorwo kũrĩ na waragania, na nĩ mamwe ma mogarũrũku manene mũno marĩa ararehete ũtongoria-inĩ wa kanitha wa gathoreki. Ndũmĩrĩri cia kũmũcakaya no irathiĩ na mbere gũtũmwo na kũrĩa kanitha-inĩ kana kũrĩa gĩikaro-inĩ gĩa Vatican kũrĩa aratongoragia kanitha-inĩ ũcio wa St Peter Square. Kũrarĩ na mitha ya kũmũhoera na gũcakaya gĩkuũ gĩake. Arĩririkanagwo ta baba mũtheru wa andũ, the People's Pope. Na ũhoro wĩgiĩ ũtũũro wake, agĩciarwo 1936 kũrĩ tarĩki 17 Dithemba ya mwaka ũcio. Arahurũka mũthenya wa ira tarĩki 21 wa kana mwaka-inĩ ũyũ tũkĩrĩ wa 2025. Aciari ake nĩ akuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy no magĩgĩthamĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Argentina. Aciarwo etirwo Jorge Mario Bergoglio na agĩgĩcoka thutha wa gũkĩingĩra wĩra-inĩ wa ũthĩnjĩri agĩgĩcenjia rĩtwa na aragĩtagwo Francis. Agĩtuĩka Pope agĩkĩheo rĩtwa rĩu Pope Francis. Nĩwe ũrarĩ wa mbere kuma gĩtarũ-inĩ gĩa South America na ngathĩti ĩratwĩra arĩa aingĩ maratũmire ndũmĩrĩri cia kũmũcakaya maroiga ararĩ mũndũ ũrarĩ na wĩnyihia wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndũmĩrĩri ciake cia kwenda kũgĩe na thayũ kumagia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine nginyagia bũrũri-inĩ wa kũrĩa Sudan hamwe na bũrũri wa DRC nĩ imwe cia iria iraririkanwo na njĩra nene. Rũgano rwake rumĩte karatathi-inĩ ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatandatũ, karatathi ka mũgwanja na karatathi ga kanana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ hena mbica ĩgũkũgucĩrĩria maitho, mbica thaka mũno ya mũtigairĩ Daniel Moi, president wa kerĩ wa Kenya, arabu harĩ na baba mũtheru Francis hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2015. O hau gatagatĩ gake harĩ na mũthuri mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ na harĩ na president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta mahũrĩtwo mbica thingira-inĩ wa iregi. Kwarĩ tarĩki 15, tarĩki 25 wa 11 mwaka ũcio wa 2015. Harĩ na mbica cia baba mũtheru haha na orona ũrĩa etĩkia na mwarĩ a kanitha wa gathoreki marathire kũrĩa kanitha-inĩ wa St Peter Square makĩigua ũhoro wa gĩkuũ gĩake. Ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ mũgathe William Ruto, Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer, kũrĩa Isiraeli, harĩ na kuma kũrĩa Palestine, kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India Prime Minister Narendra Modi, nginyagia bũrũri-inĩ wa DRC kũhetũkĩra kũrĩ President Felix Tshisekedi. Ici nĩ itambũrũkĩtio nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ. Ngathĩti ĩno nĩ yatũmenyithia cia mũthikabu wa kanitha wa gathoreki gũkũ bũrũri-inĩ wa Diocese ya Nairobi wĩtagwo Philip Anyolo, onake nĩ ararutire ndũmĩrĩri ciake cia macakaya, na mũthikabu Anthony Muheria wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ magĩkĩririkana baba mũtheru Francis na njĩra ngũrani. Nĩ ndahinga ka mbere, ga kerĩ hamwe na karatathi-inĩ ga gatatũ, no cia baba mũtheru itinathirĩra hau. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kana nyokabi nĩ ũgũkora mamwe ma mogarũrũku marĩa baba mũtheru Francis arekire ũtongoria-inĩ wake kũrĩ kanitha wa gathoreki. Agĩkinyĩra gũkua gwake na mĩaka 88, kũratuĩka thĩinĩ wa history nĩ ĩrandĩkithirio nĩ tondũ wa maũndũ make marĩa aronanirie wĩrutĩri, wendo gwata kũrĩa kanitha-inĩ wa gathoreki, na gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ maũndũ aracenjetie ma mĩaka na mĩaka marĩa matũrĩte mekĩrĩirwo. Rĩu kũratuĩka atĩ ona nĩ arabatithĩtio, aretagwo the People's Pope kana Pope wa mũingĩ, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ arendekete mũno nĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩkire nĩ aingĩra obici ona nĩ augire atĩ we nĩ kũrĩ maũndũ egũkorwo agĩcenjia ũhoro wĩgĩmaine ũnyiti wa tũmwana na andũ kĩa hinya gwata thĩinĩ wa society. Nĩ arakorirwo akĩwaria mũno. Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ ũhoro wa ũnyiti wa tũmwana thĩinĩ wa kanitha tũrĩa tũtungataga ũtangĩarĩrĩrio na ũtangĩendire kũgweteka, no nĩ augire nĩ Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mabataire kũhũranwo namo thĩinĩ wa kanitha. Ũhoro wa kwaria na atumia arĩa manyitĩtwo kĩa hinya, andũ arĩa makoretwo marutũrũrĩtwo kwao nĩ tondũ wa mbara, andũ arĩa makoretwo matuĩkĩte atĩ nĩ mekorete thĩna-inĩ nĩ tondũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Ũndũ ũmwe arakũmithagia mũno akiuga atĩ ithuĩ kĩũmbe mũingĩ nĩ ithuĩ tũrarehe mathĩna maya. We nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ arendaga mũno kũrehe ũgarũrũku, na ũgatuĩka atĩ ona he hĩndĩ akorirwo akĩmumunya magũrũ ma muohwo ũmwe, na agatuĩka atĩ nĩ ararĩ na wendo na kwĩnyihia kũingĩ mũno, na maũndũ maingĩ nĩ megũtũra maririkanĩtwo nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo acenjetie. Maya makĩrĩ karatathi-inĩ gaka gakana. Ona nĩ ndakora atĩ he hĩndĩ augire atĩ kuma rĩrĩa niĩ ndakorirwo ngĩcagũrwo ta Pope, niĩ nĩ ngoretwo na kĩ feeling kĩa thayũ wĩingĩ mũno thĩinĩ wakwa, na thayũ ũcio ndũrĩ wandiga. Ona cia karatathi ga gatandatũ, cia karatathi ka mũgwanja, nocio ithiĩte na mbere na gũtarĩrio na gwata ũhoro wa mũtũrĩre wake nĩ ũtarĩirio na njĩra ĩgwete karatathi-inĩ ga gatandatũ. Kũrĩ na kĩũria kĩrorio nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere thutha wa gũkua gwa Pope. Nĩ kũrerĩkana ũhoro wĩgiĩ mathiko make, gũkerĩkana ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ gwetha Pope ũcio ũngĩ, na nĩ kũrĩ na andũ ndakora macabĩtwo ngathĩti-inĩ ĩno arĩa megũkorwo magĩgĩcagũrwo gũkorwo makĩoya ũtongoria wa Pope, na nĩ tondũ wa ũrĩa araikarĩte maica mahũthũ thutha wa andũ acio gũkorwo magĩcemania mũthenya wa ũmũthĩ, aya gũkorwo agĩthikwo thikũ-inĩ ya kana kana thikũ ya gatandatũ ona kana thikũ ya kenda ahota gũkorwo agĩthikwo, na kũringana na ũrĩa ndona gũkĩandĩkwo aya gũkorwo agĩthikwo nja wa Vatican. Icio ciĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja. Karatathi ga kanana, aretwo The People's Pope, nĩ arahurũkire agĩtiga kanitha wa Catholic ũcenjetie na njĩra nene mũno. Arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88 thutha wa gũkorwo ekĩte mitha yake ya mũico ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkinyia mĩaka 12 kuma rĩrĩa akorirwo akĩamũrwo ta Pope. Kũririkana mũndũ ũngĩ wetagwo Pope Benedict nĩ erĩgĩte gũkorwo atigĩte wĩra kana agĩkorwo akĩeherera wĩra. Ona Pope Francis atorio mũno nĩ mũrimũ, kũrerĩkanaga nĩ egũtiga wĩra, no nĩ akorirwo agĩteanĩria maũndũ macio. Karatathi ga kanana, na nĩ ũkũririkana oka gũkũ Kenya nĩ athire kũndũ gũgwĩtwo St Joseph's the Worker kũrĩa kwa Wangarĩ, Kagemi. Na tũkĩona Wangarĩ akĩina mũno kũrĩa TV-inĩ. Ndakora sister ũmwe ũraria ũhoro wĩgiĩ baba mũtheru na njĩra nene mũno ũrĩa makorirwo magĩcemania nake. Page 10 na page 11 rĩ, Icio icera rĩa mũnene. Mũnene rĩu e kũndũ gũgwĩtwo Beijing, na athiĩte nĩ tondũ wa gũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na kũgacĩthia ũhoro wa biacara gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa China. Atĩ arathiĩ o rĩrĩ bũrũri wa America na China mekĩte atĩa? Amerika na China nĩ ikoretwo ihũgũkanĩire maũndũ-inĩ megiĩ biacara thutha wa Amerika kũgathĩka magoti ma igũrũ yakinyĩirie indo cia China igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 45%, nayo China ĩgĩkorwo ĩkĩrĩhĩria. Hamwe na marĩa Ruto athiĩte kũmatha kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ gwetha mbeca cia ũrĩa thirikari yake ĩgwaka reri. Uhuru wa Kenyatta nĩ amĩkinyirie Naivasha, arenda kũmĩoerera Naivasha ĩgere Gĩthumo ĩthiĩ nginyagia kũrĩa Maraba mũhaka-inĩ witũ na bũrũri wa Uganda. Ningĩ nĩ kũracirĩrwo maũndũ megiĩ ũrĩa mabũrũri maya merĩ mekũmatia thiritũ yamo orona gwetha thoko ya magetha ma kuma gũkũ Kenya kumagia cai, kahũa oro hamwe na matunda ma makorobia. Kũrĩa China kũrakĩrĩkana kũrĩ na thoko nene mũno. Harĩ na mũthuri wĩtagwo Professor Justin Wailin, ũyũ nĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ-inĩ megiĩ biacara kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Aroiga ikinya rĩrĩ rĩa Ruto rĩrahanĩka oro rĩrĩ Kenya ĩrageria gwetha makinya mangĩ ma ũrĩa ĩkũhũgũkĩra mwena wa irathĩro kana East, tondũ Amerika nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩgĩtuma mbeca. Karatathi ga 11 nĩ cia Ruto mageithanĩtie na ũrĩa ũgũkorwo akĩmũnyita ũgeni president wa kũrĩa China wĩtagwo Xi Jinping. Egũkorwo kũu thikũ 5. Mohoro-inĩ maitũ nĩ mũkũigua ũrĩa andũ maroiga kĩrĩa maratanya kuma harĩ icera rĩu. No karatathi ga 12, nyoka birĩ, wathiĩ hau nĩ ũgũkora cia kũhurũka gwa baba mũtheru. Ahũrĩtwo mbica haha kana agacorwo katuni e mũthaka mũno, na nĩ araria aroiga. Arauga gũtingĩgĩa na thayũ tũtangĩgĩa na wĩyathi wa ndini, meciria oro ũndũ ũmwe na kwĩyaria kana gwĩtarĩria. Yandĩkĩtwo, "There can be no peace without freedom of religion, thought and expression." Ahurũke ũhoro, yes. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Nation karatarĩria ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Pope Francis. Kũrerĩkana atĩ nĩ gũcenjia kumo kũrĩa gĩthurano-inĩ mwaka wa 2013. Athurirwo tarĩki 13 mweri wa gatatũ mwaka wa 2013, na nĩ mũndũ ũrakoretwo ekĩte maũndũ ngũrani na andũ arĩa angĩ, ona thengia ya gũkorwo arĩ na hinya mũingĩ, ona thengia ya gũkorwo atĩ harĩa arĩ aratongoragia kanitha wĩna andũ aingĩ mũno, araikaraga o mũtũrĩre ũtarĩ na moritũ maingĩ. Karatathi ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano, ga gatandatũ, ka mũgwanja, ga kanana, ga 10 na ga 12 nĩ karatarĩria ndeto ciĩgiĩ baba mũtheru ũrĩa araikarĩte mũtũrĩre mũhũthũ atekũritũhia oro na hanini. Mbica cia kuma page 2 nginya page 5 nĩ icio ciake, na nĩ ngwendaga gũthomera rĩrĩ marĩtwa ma andũ arĩa amwe megũkorwo makĩoya ũtongoria kana megũkorwo magĩthurwo gũtuĩka baba mũtheru. Harĩ mũthuri ũretwo Cardinal kana Cardinal Matteo Maria Zuppi kuma Italy. Harĩ na Cardinal Peter Kodwo Appiah Turkson wa kuma kũndũ gũgwĩtwo Ghana, Cardinal Louis Antonio Gokim, Cardinal Pietro Parolin wa kuma Italy, na harĩ mũndũ wĩtagwo Cardinal Juan Jose Omella, Jean Marc Avelin, Cardinal Peter Edu, Cardinal Maria Grech na Cardinal Joseph Tobin. Acio nĩo matanyĩtwo gũkorwo magĩcagũra mũndũ ũmwe ũrĩa ũgũkorwo agĩũkĩrĩria kana agĩikarĩra gĩtĩ gĩa baba mũtheru thĩinĩ wa thĩ. Ciĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja. Rekei tũthiĩ tũthiĩte ũguo. Nĩ ndĩramenya nĩ wathiĩ wathiĩ page cigana? Tũthiĩ gatuni-inĩ. Mathaa nĩ gũtwĩra ũrĩa ithaa rĩikaire, no mbica ya karatathi ga kana na ga gatano nyoka biũ ngĩrora rĩ, hena mũthenya ũrĩa ngathĩti ĩroiga mũthenya ũrĩa Pope Francis okire Kenya na agĩtindania na andũ arĩa athĩni piũ. Ĩĩ, ararĩ na ngoro ya kwĩnyihia. Nĩwe baba mũtheru wa kerĩ gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya, na ararĩ wa 266, okĩte 2015. No hau kabere Pope John Paul wa kerĩ, ũrĩa wathire kanitha ũcio wa Gathoreki mĩaka 26, nĩ okĩte 1980, agĩũka 1985 na 1980, 1995. Na harĩa harĩ University ya Nairobi nĩ harĩ na jukwaa kana dais ĩrĩa ahũthĩrire hĩndĩ ya iceragwo rĩake gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra ararĩ mũndũ ũrakĩrĩ na wĩnyihia wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndararirikanwo oro ũguo na history yake ĩkĩandĩkagwo Kenya nĩ gũkorwo ĩrĩ na chapter, tondũ nĩguo bũrũri wake wa mbere acerire gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Karatathi ga 14 tũtingĩaga kũhutia. Thima nĩ tũgũcirora cihanda thaa ĩmwe, nĩ tũkwenda gũcitenderia nĩ tondũ kũratuĩka atĩ aingĩ a arĩa maraheanĩte higo ciao thĩinĩ wa ngũkumi ĩrĩa ĩrahithũririo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Medihill maratuĩka maraumĩte gĩciko gĩa kĩrĩma. Nĩ gwĩkĩtwo ithabu gũgĩtuĩka atĩ gĩcunjĩ kĩa 75% kĩa aheani a higo maraumĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ, makarũmĩrĩrwo nĩ kũrĩa mwena wa Northern na arabu mwena wa kũrĩa Rift Valley. Rĩu nĩ kũhithũrĩtio. Tũgĩũka rĩ, mũtireke tũke tũrore ũhoro wa andũ a kĩrĩma-inĩ arĩa makoretwo makĩheana higo. O rĩrĩ kũratuĩka aira arĩa mararuta wĩira wa kũhutania na ũhoro wa ngukumio ĩno ya higo mambĩtie kũheo mĩkana ya kũragwo. Na andũ a kĩrĩma ti kũheana. Nĩ kwendia. Nĩ kwendia. Kwendia Ĩ, nyamũ, marauga nĩ kwendia. biacara. Haya, nĩ thaa 1 tigĩtie ndagĩka 8. Reke tũgĩcokererie ũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra voucher kũrĩa kwa Rembesha 52 52 41. Thaa 1. Ceceni hakuhĩ nawe.